tũcokeria ngatho tondũ wa gũtũhe mweke wa kuonana rĩngĩ kiumia gĩkĩ kĩa bata, kiumia gĩkĩ kĩerũ, twenyũrane mũgate wa muoyo, kiumia gĩkĩ kĩa Pentecosto, twenyũrane mũgate ũcio umĩte mariko-inĩ ma Jehova. Tũkoretwo tũgĩthiĩ ciumia gĩkĩ nĩkĩo gĩa gatatũ kĩa mbere ya gĩkĩra hinya kĩonje kĩrĩa kĩarĩ harĩa hekarũ-inĩ, kiumia kĩrĩa kĩrathirire ũrĩa watwarĩtwo onjete mwĩrĩ ũcio, nake no mũthĩ arenda gũtũninĩra guoya, atwĩkĩre hinya mwerũ, atuonekere, atũiyũrĩrĩre, tũgĩe na ũcamba, twanĩrĩre, tuge ũrĩa Mwathani atwĩkĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ kiumia kĩa Pentecosto ndĩratũgayania kiugo ta ũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2:14. Atũmwo 2:14. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩrũgama hamwe na arĩa 11, akĩanĩrĩra akĩarĩria gĩkundi kĩu kĩa andũ, akĩmera atĩrĩ: inyuĩ andũ aitũ Ayahudi, ona inyuĩ inyuothe mũikaraga gũkũ Jerusalemu, rekei ndĩmũtarĩrie ũhoro ũyũ, thikĩrĩriai wega ũrĩa nguga. Kĩguoya gĩkiuga thikĩrĩriai wega ũrĩa nguga. Rekei tũhoe. Ngai mwene na mwene ũtugi amũkĩra ngatho citũ gũtũtanahĩra na gũtũhe mũthenya ũyũ mũnene wa Pentecosto, mũthenya ũyũ wa gũtũihũrĩrĩra, mũthenya ũyũ wa gũtwĩkĩra hinya mwerũ. Ndũgĩũke Mwathani tondũ nĩtũbatairio nĩwe, na ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Atũmwo 2 irambĩrĩria wega kuga rĩrĩa mũthenya wa Pentecosto wakinyanĩire wega, marĩ hamwe mehingĩire handũ nyũmba, metereire torĩa Mwathani amerite, meterere kũgĩa na hinya mwerũ. Hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa na rũhuho rũnene, na gũkĩgĩa na nĩnĩmbĩ cia mwaki, o ũmwe wao akĩgĩo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, akĩiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru, na agĩthioma na akĩaria na thiomi cia kũngĩ. He thenema yokĩte mahinda ma tene, na nĩndamĩonire yetagwo Star Wars. Ndamĩonire mahinda maingĩ makĩrĩte 10, nĩ tondũ wa sentence ĩmwe yarĩ hau thĩinĩ yaugaga kana nĩ atĩa meni. Ũguo tu atĩ thenema ya mũthũngũ ĩraria Gĩkũyũ ĩgĩtũma ndĩmĩone, na andũ acio ndĩciragia na ũguo maiguire onao makĩarĩria ũhoro wa Mwathani na rũthiomi rwao, makĩarĩrio na rũthiomi rwao nĩ andũ matarũĩ, makĩarĩrio marĩ ũgeni-inĩ. Andũ acio arĩa athomu na arĩa matarĩ athomu, ngombo na athi acio, othe gũtirĩ mũndũ ũtaiguire, tondũ ũhoro ũyũ wa Mwathani rĩ ti wa andũ amwe, nĩ wa andũ othe. O hĩndĩ ĩyo rĩ, Petero ũrĩa warĩ kĩguoya nĩ mwaririkana, akĩrwo nĩ araria ta mũndũ wa Nazarethi, akĩrwo nĩ araria ta Mũgalili, akiuga hapana, na agĩkana Mwathani njogo ĩtanakũga nĩ ũndũ wa kũmakio nĩ mũirĩtu, nĩ ũndũ wa Mwathani gũkua. Ũyũ nake akĩmaka na akiuga nake nĩ acoka gũthiĩ gũtega ciũngũyũ, ona ngara ciake ndatete. No rĩrĩa acokereirio nĩ Mwathani na rĩu nĩ aihũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩrũgama ena ũcamba, akĩrũgama ena ũrũme, akĩrũgama nĩgetha marĩrie, na akĩanĩrĩra na akiuga, iguai wega inyuĩ andũ aya aitũ Ayahudi, ona inyuothe mumĩte thĩ cia kũraihu, inyuĩ mũikaraga Jerusalemu. Akĩanĩrĩra akiuga, tondũ aiyũrĩrĩrwo nĩ Roho rĩ, guoya nĩ wathirire. Roho aingĩra, guoya ũkiuma. Roho aingĩra, gwĩtigĩra gũkĩehera. Koguo nĩkĩe kũrũgama. Na niĩ mũthenya ũmũthĩ njũkĩte gũkwĩra nĩ wega Roho wa Mwathani agũikũrũkĩre, nĩgetha onawe ũhote kuga, thikĩrĩriai wega inyuĩ mũnjũĩ wega, inyuĩ mwanamenya hau kabere, rekei ndĩmwĩre. Wĩna ũcamba ũkĩarĩria biacara yaku na nĩ ũgũtherema biacara ĩno, wĩna ũcamba ũkĩarĩria mwĩrĩ waku ũkĩwĩra na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũhona, wĩna ũcamba ũkĩarĩria kĩhiko gĩaku, wĩna ũcamba ũkĩarĩria ciana ciaku, maũndũ mothe marĩa wendaga ũkĩmarĩrĩria, wĩna ũcamba, nĩ ũndũ wa Mwathani gũgũikũrũkĩra, nĩ ũndũ wa Mwathani gũkũihũrĩrĩra. Akĩmera, thikĩrĩriai ndĩmwĩre ũhoro ũyũ, na mũthikĩrĩrie wega ũrĩa nguga. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩ kũihũrĩrĩrwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũkahotaga kwĩra situations, thikĩrĩriai wega ũrĩa nguga na ũtege gũtũ. Na agĩtarĩria ti kũrĩo
no thaa ithatu cia kiroko ni Mwathani kuhingia ciiraniro ciake. Mwathani ni amerite meterere nginya riria magatumirwo muteithia wa kumaririkania na wa kumaruta, na ni ahingitie ciiraniro icio. Na koguo ri ona ni njukite gukwira Mwathani ni ekuhingia ciiraniro ici akwirire. Ni agugutheremia, ni agukwaramia, ni agugutugiria, ni agugutherera, ni aguguthondekera njira. Mwihoke tondu ni ahingagia. Ni ahingirie hindi iyo, ona riu no arahingia, ona ndari aratiga. Na Petero akiaria no shamba ukihonoka andu 3,000. Onawe ri kiumia giki kia Pentecoste uroihuririrwo ni Roho Mutheru nigetha warie no shamba, nigetha warie no rume, utigane na guoya, ucomoke, wiihurie, utige gute, urugame ocine muhu utagwitigira. Ngai uyu ni ahingagia. Mwihoke ni agugukora, biashara yaku ni igutherema, muturire waku ni uguikara wega, mahoya maku ni macoku, ikara utanyite ucio na waragie no rume na waragie no shamba utegwitigira. Kiumia giki kia Pentecost uroihorwo ni hinya ucio wa Ngai, nake Ngai arothie na mbere na gugwika wega. Reke ituhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi, tuigite hari wo ringi nigetha uthie na mbere na gutwariria na gutwika wega. Nacio ndungata ici ciaku ngacineana guoko-ini gwaku, umarathime no matuge na utwarane hamwe nao. Maihũrĩrĩre, twĩhũrĩrĩre ithuothe kiumia gĩkĩ kĩa Pentecoste na ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ arotũra atwaranĩte na inyuĩ. Ngai ũcio mwene ũhotani wothe arotũra mũhotanĩire. Ningĩ Ngai ũcio mwene irathimo rĩ arotũra amũrathimĩte rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Uihũrĩrĩrwo ni hinya wa Roho. Ĩni